mambo ilikuwa Olokalau, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu na mjumbe wa hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Miario ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua iria eriga kuruta ari mathiko-ini ma MCA Bethi Wahito mwena wa Njabini kuri muthenya wa Jumaine ni ithiete na mbere na kurarakira atongoria aria manyitaga mbaru thirikari. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau augite ni thoni atongoria a mũng'ethanĩro kũhaka ndoro atongoria aria mathuritwo ni mũingĩ. Tutirenda kwirwo ithuĩ twaciarĩirwo Nyandarua na nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa kĩratũrĩa na nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna ma Nyandarua. Mũki ũtarĩ kura gũkũ ndegũka gũtwatha na tũtikũmũhũrĩra rĩngĩ. Orotete Rigathi ni kumukuruhania marĩ na mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku na wanangi uria watabanirio mwena wa Olokalau muthenya wa Jumatano ya kiumia kihituku hindi ya mirurungano ya Gen Z. Ĩno nĩ Nyandarua itũ, anake aitũ matikũhũthĩrwo rĩngĩ jameni. Vijana wetu hawatatumiwa bure ati sasa watukane viongozi, na sio viongozi wa hapa tu, hata viongozi wa kwingine. Kwa nini tutukanane? Na ukaona we viongozi wengine wamekaa hapo wanapiga makofi. Gukiri uguo augite matigwitikira kwenderio guoya ni atongoria eyendi guku agithingiriria bata wa atongoria kugia na uigiriki na gucunga mĩario yao riria mekwaria magongona-ini ma mũingĩ. Aritie aritura-ini ria Gĩthima thini wa wodi ya Mĩrangi-inĩ hindi ya mĩcemanio ya kwaranĩria na athuri a mwena ũyũ ciĩgiĩ moritũ maria maramagũmĩra. Turauga ati athuri, niĩ ndĩ mami wanyu mwega, nĩ nyonete trend ĩrĩa ĩkuo, nĩ twambĩtie ithuĩ kwĩagĩra kĩene ithuĩ enyewe. Athuri semina ĩno nĩ ya gũtũcokia ngemine ĩno ya bata mũno atĩ niĩ ndĩ mũmenye nĩ igana maranyua ũkona nĩ manjia kwendia nginya ikombe. Niĩ ndirie nginya thani, niĩ ndirie nginya meko, mũtumia agĩũka gũtirĩ meko. Gĩa bata nĩ ũguo twataro tũmenyere atumia aitũ, na kĩrĩa gĩa bata mũno makĩria wagĩa ũndũ tiga gũkira naguo. Nĩ njũĩ maita maingĩ athuri tũtihotaga kwaranĩria, mũndũ akiraga na kaũndũ gake ndeka mũico gekora kĩ kaburi-inĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.